Nĩ mwagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Lydia Mwangi jathi wa iria kuma Pwani kanjĩra twĩ hamwe mũno Thuita aka Motherboard. Asante sana mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa Fithie ya Kangemi nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Kushwa Tuvune kuma kũrĩa Gĩkũni. Asante sana Waithaka chairman kuma Ndũnyũ Njerũ kanjĩra wĩ kameme-inĩ mũno mũndũ gwĩtwo Shuhe wa Magi kuma kũrĩa Ndagurĩti kanjĩra show iko top. Na Ndagurĩti ndakwĩrire Shuhe kĩrĩa mendagia kuko na nyama ya mĩthemba yothe no wĩgire mũno na ici cia nda fillet kũu kwendagio kila kĩndũ matumbo mara mahũri ini na icio ingĩ cia wei kakara rĩtwa rĩrĩa ngwethaga nĩrĩo rĩkũraga tũgeithĩrie Hereni mwagĩithio nĩ Gĩkonyo wa thoko ya Kayole kanjĩra mĩtambo-inĩ mũno nĩgũkwĩrĩte no wagĩithio nĩ Lydia Mwangi. Yes. John Shikegwa ona nĩ ndakuona Vigi the cowgirl kuma kũrĩa mwena wa Naikuru atwĩra tũthikĩrĩrie harĩa handũ hegwĩtwo Montana Resort Naivasha. Mũndũ gwĩtwo Kĩgamba mwene Ngarariga kuma kũrĩa X-Guard Security Services Men in Black mendagia guoya ta kĩhea ano ho nĩ mwagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Segeje C kuma kũrĩa Silver Mist Garage Bypass Roy Business Community. Well presented. Asante sana unao anasalimika sana Betty Karembo nĩ akũgeithia mũno na kũrĩa team Reremboka Overdrive. Na by the way ũrĩa tũramerĩire andũ arĩa marĩkoragwo active kũu gũtũteithia gũshare pages gũtũma group yani gũtũma group ĩgĩe na kamwaki kau ũronire nĩ twĩmaheaga kanya nĩguo o mũthenya wa Saturday tũrĩkoragwo na shabiki wa kiumia na rĩu mũthenya tũgĩa na irio nĩ the couple kwĩna couple gũkũ amesema harusi tunayo hatuna akatoigwe tuko nayo kweli wewe unaona aje hatuna ni kama haiko basi hivi kama haiko kwa nini okuona okwirorera maundu niki tondu uyu ni ni dogodu the turban and the ngwai the turban girl the turban and the ngwai is not this guy mumamuri bayoto ona kade no ria akua corona niguo asa mundu ni ageragia ringi uko tugeithio ni ngui ni meraga mapenzi mtu apelekee wazazi apewe baraka undu wa haria aya mundu no gathikiriria kameme mundu no Elizabeth Wanjiru Muriu kuhiriria microphone sisi ndumuteithia hau ni agiukire Nairobi mundu no Elizabeth Wanjiru Muriu kuma Nakuru County Gilgil no waikara Kahawa West rĩu ũraigua atĩa nĩ gũka gwa kameme ndĩ mũkenu mũno tondũ ndirĩ nda experience atĩ no njuke handũ ta haha no rĩu rĩ hapa ni wapi mwalimu wanyu wa mathabu ũkĩambe ũgeithanie kwanyu mamenye gũkũ nĩngũgeithia my mom tagwo Tabitha Muthoni Muriu na geithia my dad Shadrack Keminda Muriu na ndĩ mũkenu mũno mwana wawe Kameme Live na Kameme FM maikare magithikĩragĩrĩria haya nĩtũkwarangia gĩtuone crash waku nake mũndũ nĩ engineer Josephat Karanja aya nĩwe uyu karibu sana kuma kũrĩa Murang'a County mwena wa Kiharu ndaigua ũkinyire tene mũno gũkũ ngũkinyĩte o gatene umira na nduma na kũrĩa umĩte ona nduma ndaiga no nginya ngĩkinya gũkũ ĩni ũraigua tene gũka Kameme ndĩ mũkenu mũno na nĩ ũrĩa tũgĩkoretwo tũkĩnyitanĩra ta timu ya Rĩrĩmbũka gakena mũno atĩ nĩndacagũra gũkorwo ndĩ wa mbere gũkorwo nginyĩte gũkũ thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka show-inĩ ĩni ndũkĩgeithanie kwanyu mamenye wĩ gũkũ ngwamba kũgeithia mũthe etagwo James Irũngũ maitũ etagwo Fraser Wanja arata akwa othe akũrĩa Murang'a Jesse Anduthi harĩa Mũkũyũ ndĩmere matune Kameme Rĩrĩmbũka rĩu mũrona atĩa mũrĩ erĩ reke tuge nĩ arandwarithia ũru tondũ anjĩra njohe kĩnyamũ gĩkĩ na ti wega kĩnyamũ nĩ gĩtũ kĩremba
na muthe no na maundu mau wangari ndukarie no ukihia ndukarie ukire oguo kirite te muthe riu ri ake tuigwe hau hena gathina so ndakimwirite no tuthamire gwitu aranjira riu nie no thamire kwao na nduike mukurino no ndironete ni uranegenaga ati ni rakuhuriria basi muno ni ahuriria basi muno utinda akindumia message cia rikiki na rinai no ru gwitigwe wega nigetha uhonoke reke tuge gacira kaure ogo turathi tuthiete ri no ekunguciriria mwena ucio acio nio mashabiki aitu akiumia giki onawe ungienda guka by the way Wangari na ni twamaheire namba na beno wandikaga uka message ugakorwo ukikirwo group-ini ya WhatsApp ya Team Reremboka yes ni 0769 706 106 0769 706 106 ugatuma ndumiriri WhatsApp-ini ya namba iyo kabisa no kiririkana kuguthuka kuria gwa star 466 hash ko na kuone kuombesha ile ndugetikire guikara utari kindu muhuko star 466 hash ushagure ka box kamwe omothere ndona ta irathakira haria namba 4 hau uguo ni ithathatũ mena kindu muhuko itirora muno haya wajaribu bahati yao star 466 hash tugicoka tukunengererie mbeca guku nego gwa kameme kayo ka muingi first time driving in Nairobi goko nĩ Kĩamatawa mũingĩ wa andũ tigatu confidence ya gũtwarithia ngari utatua wapi worry not Petans Driving School turaguthomithia driving course ĩrĩa ĩgũkũhe confidence ũgĩtwarithia ngari thĩinĩ wa CBD o yothe ĩna mũingĩ ũtegũtukanĩrwo weyandĩkithie ũmũthĩ Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Kasarani Ruaraka Huruma Githurai 44 and 45 Zimmerman Kahawa West wĩteithie Juja Makongeni thimũ 0705 050504 tucerere our Facebook page Petans Driving School and Computer College Kenya. Petans Driving School tunakuja. Jiko Koa ĩrĩa ũmenyete na ũgakena ũkĩmĩhũthĩra kũruga mĩaka mĩingĩ rĩu nĩ rebranded na ĩretwo Ikoa Cha. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Kayo ka mũingĩ, kayo ka mũingĩ, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayo ka mũingĩ, kayo ka mũingĩ, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Asante mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ twacokereria ngetwo Mr. P. Ngetwo Wangari wa Macharia turagithi na bena kunyitanira na mundu gwitwo Mũrũ wa Wangari John wa Wangari yes na thuo mari na mundu wa Kinanda alright rĩu ndĩrenda wambe ũtambũre Team Reremboka Team Reremboka mokite kwa wige yes majito ni mundu gwitwo Muhindi producer Maureen Kahiga Simon Blessed Prince Shege Morris Juliet Joyous Anthony Jega wa Naivasha Eliza Moreu Okuyu san Eliza Moreu ni uyu ni uyu na nona maligainia na Jega wake Israel Mukorino na mundu gwitwo MK Maina wa Nyandarua Felista Feli Big Graphics Janja Mureithi wa Keno MC Pastor Munetu mundu gwitwo Manjex wa Thitima Gracious Ian no ciona hau mbere uretwo Mujoni no urendaga uyu ru aratunywo ni uyu ara uchangamka kwina ndeto na ikora marotera tikumarotera ni maundu maria turafuata yana Gracious Ian itawa weteithie Manenjage Joy wa Keno Faith Jogu Senior wa Shira Joramu wa Gekoba Aleki Fish and Pork na mundu gwitwo Lee Anthony MC Rukwaro Bena wa Juja Road Grace wa Naivasha Eric Bakita Shirwa Kubwa Seeds Leila Leni Samuel Kigaba sa Kimani wa Kiogera MC Rukwaro Sege Jeshi continue Jesse Shege na mundu gwitwo Sam Hong na nimaracokera maritwa taru Bena wa Juja Road andikitwo maita matatu Waweru wa Digital Bazenga Mtakatifu na Paul Mato
Na Shane. Oh, na Shane. Ni kushema shema. Ni kushema shema. Ndio karibu sana. All right. Yes. Ndio githina mudogo eto mudogo eto shuhe magira iga umucokerere na mbeyo ya kuingira. Oh, era ya WhatsApp. Ni 0769706106. Kabisa. Ani magithina mudogo eto Honorable Serafina Kinyaji kuma kore Darugo Ward Karato kaiga rwimbo rwi top muno. Niguo. Asante na magithina magi QT. Ona kiakajire mitambo-ine muno. Na jeshi ya Duthi. Yes. Ya hari amwe ya Gurufani. Magaithike muno. Let's go. Te live. Tukire live. Akisokia kiuria uria wajuria. Sawa. Johnny, leta kitu. Ni mwana ule mudanse. Wana Rwengo. Yeah. Kokiranga igwa siro itengi goroka siro ndaririkana igoro wanjigire siro ndaririkana igoro wanjigire kumangaletie okoe karise kwanyu siro ikiriko gitu kae wariganiro siro ikiriko gitu kae wariganiro Miari masiro itwaragia nawe sino itoko igothome mama miurie kisukuru sino itoko igothome mama miurie kisukuru Golikanie December 12 tware gwa susu wanyu nigwaga turathime sino gwa susu wanyu nigwaga turathime Shiroe ikariganirwo Chico sabe gata irone so wanyu siro e wariganero ware kasurire de siro e wariganero ware kasurire de so anyo terire wana to hikania sino e to deranage rengoro tandutura sino e to deranage rengoro tandutura Oge Diego di porolito toi duode Siro na so anyu porolito toi duode Siro na so anyu Korongai wai goro no aningere kiama sino e asake soso Kanyu kere tuni sino e no de moike Inge wendi wangoro sino e no de moike Inge wendi wangoro Wana Rwengo. Indaiga koinere sino ikare boga kasino ore hare ore menya gene kwendete sino ore hare ore menya gene kwendete akorone koyo sino ikona hinya sino wekimenyibie makivi ngerengero sino makimenyibie makivi jirage modo yodo waku eni Wendo athaka mesiro itigo ambesa siro ineke guthina tama ithogo thera siro ineke guthina tama ithogo thera inde nirira na kameme kenya yothe siro ojokerere tuturanie tene tene siro ojokerere ingie wendi wa ngoro yakwa enie
shama shama ya wanarengo, iko shama shama ya wanarengo, kweli ni cheza cheza ya wanarengo Iriko gwande ayagiriro makikaba benda bito na ere udire kaba niende tindeke Iriko gwande ayagiriro makikaba benda bito na ere udire kaba niende tindeke Eni tu mano Mange wairimu niwe thikira kana ni warega tukikithanio nawe wonagire hakuhi Mange wairimu niwe thikira kana ni warega tukikithanio nawe wonagire hakuhi Mr. P Iro yanda cia kura igetho namo magetha mawenda witũ nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩonere Iro yanda cia kura igetho namo magetha mawenda witũ nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩonere Ũmekĩre wĩira Marĩngĩ Makorereirwo matari meka no tinie Johnny nguga na ma ini ndarega Enare tutureria kari mwe tukagiriro kiare kine kimwana ndinuke nikwaga gwicurania Mange wairimu niwe thikira kana ni warega tukikithanio nawe wonagire hakuhi Enie Mange wende Mr. P Jaba ya gore ya Kiambu Alright Yeah Sure Nagatonyo wa bogua Enie Wachele My brother Enie Au Igwa wega Sikia utamu wa base Na Mr. P Sure Hiyo Chani arriba Tondo wakae niki kiwaira Nane wathire na tugitigana Ni wathire ngoro-ini ukiriganira Na ngĩgĩũkĩũra twamenyeranire Ni wathire ukiriganira Ni wathire ukiriganira ngoro-ini Na ngĩgĩũkĩũra twamenyeranire Mũndũ ũrĩa
ndaririkana kuma rĩrĩa wathire nĩ mĩaka mĩingĩ ona ĩtangĩtarĩka nĩndagire mũndũ wa kũnjihũrĩra ndaragahwo niĩ njikĩtie matatha nĩndagĩire mũnjihũrĩri nĩndagĩire mũnjihũrĩri mwendwa ndaragahwo niĩ njikĩtie matatha enie mama taikia maitho mũgũnda ũrĩa wa tene ndarĩmire na kĩhanda kahũa na macani na mĩtĩ ya mĩkorobia mbeca gwakwa citĩkagota njũgũng'ũ thiĩ na wega na ndũkamake thiĩ na wega na ndũkamake mwendwa hoya Ngai mũnene nĩ ũkuonoki kuoneka Salimiana Kericho. Ndingĩthũra tũgĩcokano nawe tondũ ngoro yakwa nĩ yakwendete no rĩu ũguo ndirĩ na ha gũkũiga gĩtĩ gĩaku nĩ gĩikarĩirwo nĩ ũngĩ thiĩ na wega na ndũkamake thiĩ na wega na ndũkamake mwendwa hoya Ngai mũnene nĩ ũkuonoki eni Mama ndaririkana kuma rĩrĩa wathire nĩ mĩaka mĩingĩ ona ĩtangĩtarĩka nĩndagĩire mũndũ wa kũnjihũrĩra ndaragahwo niĩ njikĩtie matatha thiĩ na wega na ndũkamake thiĩ na wega na ndũkamake mwendwa hoya Ngai mũnene nĩ ũkuonoki Oh yes. Mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ciagetwo John wa Wangari na rĩu ndĩrenda kwamba gũkũmenyithia cia Cheza Sita atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca na Cheza Sita thaka Cheza Sita wĩhotanĩre mbeca hau direct mpesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw na ũrathaka na kuma ciringi 20 ũkĩhotanĩra nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku ũguo nĩ kuga no wĩhotanĩre kumagia 100,000 o nginyagia mirioni 5 namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka nĩ irĩkũ citũme harĩ ha kwandĩka SMS 24224 oya thimũ yaku thiĩ harĩ ha gũtũma SMS andĩka namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ kwa mũhiano no wandĩke 555 ũtũme kũrĩ 24224 na ririkana handũ rarengwo airtime ririkana gwĩkĩra pini yaku ũkorwo ũthakĩte Cheza Sita tũrĩhe mbiro cigana ũna gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ angĩkorwo nĩ ũracaria handũ ũngĩgũra mbegũ cia mboga cia kienyeji ta managu saga na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande by 1 Acre Fund ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabit 92.3 FM Kameme kayo ka mũingĩ Kameme kayo tiga kũrĩra ndĩkĩtie kũmenya nĩ ũnjiguagĩra tha ndĩreke ngwĩre
magare Rorekana no nyonere senase kwaga kuria Wangari wa maitu tiga gucoka kurira Nimenyete mwana muciare kuna ndateragwo Gĩgĩnĩ atĩ nĩanjagia na igwa Kĩriganĩro gĩkiuge agana mambere Kĩririka makwa mwena ciana ciakwa Kĩgĩra rwa kũnyitia njũĩ rwa kũregeria Wangari wa maitũ tiga gũcoka kũrĩra Nĩmenyete mwana mũciare kuna ndateagwo Mabaito maina mwena maikombethi Ndamuria mujohere ni mwana wanyu Kando muthamaki utero ti muthamaki Ningĩ muthie rongo-inĩ na ũrĩa rĩrwo Wangari wa maitũ tiga gũcoka kũrĩra Nĩmenyete mwana mũciare kuna ndateagwo Musanganga ngiraga mukideria Ngwacoka muci Wangari wa maitũ Nĩtũmi mũrega kĩronda rega gakĩhetwo Wangari wa maitũ tiga gũcoka kũrĩra Nĩmenyete mwana mũciare kuna ndateagwo Ndateagwo Enie Kiambogo Lesi Ibe wage shoke Etabaine akameme kayo kamwege shagetwa John wa Wangari na urikana kuguthuka haria star 466 hash yona andu no kunegererio maranegererio besha ndo gatigwo na thutha he mundu ahetũka na 200 ugo turarie nawe na 300 cirio hau cigwetereire changamka star 466 hash cagura box imwe ukorwo ĩ mbeca-inĩ na no ndĩrona andũ no maranegererio bonus ya ciringi 33 mothe waikara ũtarĩ kanyamũ mũhuko niĩ ndũkanjũrie Wagore wa kameme kayo ka mwĩingĩ na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩrio na inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩ wa 20014 asante sana mũndũ gwĩtwo Lilian Wasaki kuma kũrĩa Saki Electricals Dandora nĩ ndakuona ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno asante sana Alex wa jamii thank you Wepaso Waithaka Shaman Onake mundu mugo Teraguragira Naningĩ mũthiũrũri Tethiũrũraga Ĩno theti ya mũndũ No nĩ ya Ngai Ĩno theti ya mũndũ No nĩ ya Ngai Manyete Kũmatha tinya Inya nĩ kũramata Kĩrĩa kĩoneku Tũirĩtu twa cukuru Twakaga nduka-inĩ Mĩgate mĩthiguiti Maguta manjuĩrĩ Kũruta ti gũcokia Rĩu nĩ ũmenyete Itherũ ndagĩtarĩ
ndethondekaga onake mundu mugo nderaguragira na ningi muthiururi ndethiururaga ino theti ya mundu no ni ya Ngai ino theti ya mundu no ni ya Ngai. Wapi Subukia? Ni mando ni ndwali juru Riaga mundu akaita Nurieta kwa mothi vitari Nurieta li uligiti thino Nurieta li uligiti thino Be mami Tigotonga wando Bea koima nyumba cia maiga Atengeretie kiugo wendo Atengeretie kiugo wendo Be mami Tukagera rusine tene Ange uni ngoro wendo Ino kagiona getingia Wendo ni were matukanie Be mami Muiki muthaka ingawe tonga Kiora musongia kaika wathini Tumini mbesa na inya mbesa Tumaga mundu aikiora te kwenda Njoni wangare nilio nitonete Tirea utamba fugita mumboe Nyitire ilio mwe muiki muthaka Ndiakiri mbesa cia kurimira wenda Tamukorirege seseni Nairobi Etereire mugithi waguthie ruguru Kimwera ni Johnny murio wa Wangari Nyende tuthie na gigwitu Kirinyaga Yoria kembera njuririe kana ninde ngari Okere kana ninde bukuria bengi Njogo thitima kana ninde dumaine Kerone gia pombo kana ninde kirima Nekia duma Demona guito ngariti kinyaga Kuwa one
mama tiga mamegogo na wale mwone oguo uthie na maguru mbura ya tua kura ndore gwa kwihua Toyota mwaki no kinya hunengo abatara mae mutoki mugongo undasa sumbukia ititora gawera kuma musemanio nisiatogomeire As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Goko gwa Showmax kwena shows nyingi cia gugukenia muthenya o wothe wa wiki kwambĩrĩria Monday nginyagia Friday. Kumenya maingĩ ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kameme Weekender. Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugani kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni service ya kuhakuma gutuma kwa mukiro toga na kunanga menyororo iria tumite wira wa moko maitu ndugathie na mbere family-ini citu na biacara-ini citu na tutaukwo niki gitumaga twage kuhingia maundu maria twathereirwo na maria agwo ni arugi na araguri. Ni goka witikitie tuthaithe Ngai hamwe nigetha tuhorithie tutwike agutherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ayubu 36 mweri wa 11 mange muigo na mamutungatire marikaraga uturo mari na thayu na magashire. Sunday no yokite muri 28 kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kumethera posta thutha wa KK Towers kwa jaribia thaigiri cia rucini. Inyuothe muri anyiti ugeni. Kameme Weekender. Kayuka Muingi Kameme FM. Kameme. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ. Sembe kale migundi denare nyone tigiti waguthi nane cia mwainainio agutwarira munyendi ngoro yakwerere muru ngoro yakwerere muru ekwambare akagera ona mwana ni wira-ini ona mwana ngithie bara ngoro yakwerere muru Kuria muthenya ukinye muthenya ugakinya ri wa mwene ni areruo ota murimo tukui urijini erirwe ugagia mwene muthenya ucio ngigakinya aingi ni makionera na baria angi ni makaigua tondu mwihito ri nyoni thiethire mwaniririe ngoya muthenya ukinye kuria muthenya ukinye muthenya uyu ugakinya ri wa mwene ni areruo ota murimo tukui urijini erirwe ugagia mwene Kuria muthenya ukinye muthenya ugakinya ri wa mwene ni areruo ota murimo tukui urijini erirwe ugagia mwene ndanite muno asiana nitwagire nawe
irisi tugithondeka ndera tonande tugeithie ingwigua tandira tumisi ona korwo nĩ tũtiganire twana tu nĩ thakame yakwa twana tu nĩ thakame yakwa watuire unjetane alikiukana na Yesuiti alilianda vutio herae ukiona lisoni ya kuniga tena tonande tugeithie ingwigua tandira tumisi ona korwo nĩ tũtiganire twana tu nĩ thakame yakwa twana tu nĩ thakame yakwa niwandigirio kĩika kũngĩ njiuaga tene mũthũngũ kĩoro ndũmĩtũrĩ wakwa no nĩ wanjũragire ngoro ndera tũnandĩ tũgeithie ingwigua tandĩra tũmisi ona korwo nĩ tũtiganire twana tu nĩ thakame yakwa twana tu nĩ thakame yakwa niĩ na bata nawe nĩ arathano nginya rĩthũe yauma na mayũkaga thĩ thamaki-inĩ ngĩria-inĩ ndera tũnandĩ tũgeithie ingwigua tandĩra tũmisi ona korwo nĩ tũtiganire twana tu nĩ thakame yakwa twana tu nĩ thakame yakwa cirũ nĩ kũrĩo rĩtwou magego namo wa mũnyono icio nĩ nguo nĩ ndarũku icio nĩ nguo nĩ ndarũku nĩma mũndũ mũgima ti mwana nĩma mũndũ mũgima ti mwana kĩrera ciana ciaku wega ndũkanarere cigũtũkie ciugage mũndũ mũgima ti mwana ciugage mũndũ mũgima ti mwana eni wanjege erianiko warĩrio cirũ kĩũra mũciĩ ciana gĩthio kĩgĩa ta ciaonda tiga kũnoga nĩ kũrera tiga kũnoga nĩ kũrera wĩgire mũndũ mũgima ti mwana wĩgire mũndũ mũgima ti mwana kĩrera ciana ciaku wega ndũkanarere cigũtũkie ciugage mũndũ mũgima ti mwana ciugage mũndũ mũgima ti mwana asante uciagetwo John wa ngari mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na ngũririkanie twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page mwena wa Facebook na ngatho cia mwanya mũno na ngũririkanie atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wĩhotanĩre mbeca na ici nĩ hau direct mpesa-inĩ yaku hatirĩ draw na no wĩhotanĩre nginyagia maita ngiri 5 ma mbeca ciaku na ũrathaka na kuma ciringi 20
ndakumenyithia njira njeru ya guthaka cheza sita utekurego ona kikuhitukira SMS number 24224 thii hari ha gutuma SMS andika namba ciaku ithatu cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu utume kuri 24224 ukorwo uthakite cheza sita. Thegi muno mundu gwitwo Boni wa Brimark Electricals Nyama Kimani ndakuona, asante sana. Guku niguo Kameme Kayuka Mwingi. Joe Motigia dire kona kidire yo ikyo mwageragia monekana ndesanura mwandutire kwa eho mukide kya kwamba baya mwene thurire ndudiri githegeno kaya getare no mamiri thikiria baba komeria we kuri muri kamugeni ona koro buri ngoro nditiagira tu muikyo majetheire ne wakanyigisinia Osiagetwo John wa Wangari abia nyitirire kidogo ni nani getwo Mr P getwo Wangari wa Macharia na wakanyuge senior aya ne wakanyugia asa ni boru twarikia naruo ni ngiarigwo asa we wakanyuge senior asa tumenyithie cia cheza sita turugitha nigetha turugitha ni ihinda rĩa guthondeka mbeca na cheza sita. Thaka cheza sita wihotanire mbeca hau direct M-Pesa-inĩ yaku hatari gweterera draw. Urathaka kumagia na ciringi 20 ukihotanira nginyagia maita 5,000 na mbeca ciaku, koguo no uhotane nginya ciringi milioni 5 na mbeca ciaku ithathatu cia munyaka, na ndugecirie muno no ikorwo ire huthu muno. Ukamituma kuri 24224 na wageterera message ya ukura kana we niwe muhotani. Thii hari ha gutuma SMS andika namba ciaku ithatu cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu utume kuri 24224 no ririkane handu rarego airtime. Ririkana gwikira pin yaku ukorwo thakite cheza sita. RWK Investment Limited ni maragwitira broti cia 50 by 100 mwena wa Canaan Land Phase 4 Mala. Thogora ni mwega fiyo waku magiri 550. Kumenya maigi ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Thaburi 24 muhari wa mugwanja inywe hingo ici hingo kai inywe mirango ino ya tene hingo kai niguo mwathani wa riri atonye thiini. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamuteine Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini. Ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu ndwari kana onyui wa joy ni ugoka na tiri wa kwanyu tuhoere tweherie kirumi. Githomo giki ni gigekirwo riri ni Bishop Dr. JJ Gitahi. Neza Vita mathaa ukimanyithio ni Petans Driving School. Farafara ya Salgade ikoretwo na mitino miingi ya fara. Ni wega ugitwarithia ngari farafara-inĩ ĩno. Do not overspeed. Petans Driving School ni ikoretwo igithomithania driving gutigirira our drivers mena discipline na makaiyukia road safety as a habit. Kwiyandikithia umuthi uka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimu name 0721 32 83 83. No wiyandikithie kuhitukira our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali.
kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanjamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku sanjamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba thaa inya hinya thaa inyanya Wakashi mwana neko moza kuigagara na gafaye Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku kameme kayo kamuigi Bulls ya Mwago leo ni 4 times stronger. Asante mitambo-ini ya Kameme kayo kamwigi geto Mr. P. Hello, ndirakuigua. Ndunajigua? Hello Kameme. Hello Kameme. Ni unajigua leo? Riu we sawa. Ni unanyamukira? Mpio. Haya. Ni stereo. Haya. Kwani tuko wapi? Kwani tuko dunia ingine. Kasikia kagukia meroni. Kwa Jose sitagwo Maroni. Masita Maroni. Kwa Jose ora producer witũ kũrĩa Kameme TV. Agakumejithia tũrĩ live. Kwa Kameme FM official. Niguo. Kũrĩa kwa Wanjiku. Nĩ mwageithio. No. Nĩ ngathĩti. Ngathĩti nake no. Nĩ DJ Max etagwo Samuel Gathĩti. Ugasalimia hiyo jeshi yote. Eko Murang'a na Mr. P na Stacy. Ona Stacy ni mujesi. Na Stacy matwa turanirwo hau ithuo. Okay. Tukiugia atia. Kore wa 20014 gana mundu gwitwo Samikuma Muiga. Asante sana reti ya Rwakia Rutara utoro morito. Mundu gwitwo Joseph Nyaga kuma kure Donut Service Kirugoya. Asante sana. Anatwira ni ruriko hamwe na mundu gwitwo muiruri wa Samikuma kure mwena wa Thogotobea Hill atwire mitambo-ini muno teke kuma wa Ngige. Asante sana hamwe na mundu ogwitwo Big Papa Wakanai waka atwira tugeithike muno Karanja kuma Nyamathi na Ivasha na ndakuona na mundu gwitwo Sir Nixon Mburu wa Ndugire kuma kure Kidaruma. Asante sana mundu gwitwo kuma Kanyajara tagwo Karish kana Baba Wangari. Baba Kari asalimike sana. Ni wagithio ni mundu gwitwo MC Kachari na mundu gwitwo Triple A Mamuraya Bazenga Mtakatifu na wene ndakuona na mundu gwitwo Alex wa Jamii tugona wa Ruthuri arajira show ikopoa sana ndimwithirie John wa Wangari na band yake na Juthufu gatungiona wene ndakuona urakijiro kiri mitambo-ini yuri wa Kimedo na kini ndamuona na mundu gwitwo Senior Sergeant wa Shira wena wa Kamiti arauga ne gutuha tigana nake sio tigana nake ole moru Dona Ndola ndo kunyitwo awagithio ni kushu atuvune. Nimesalimika sana kuma kore Gikoni akajira twi hamwe muno andu mugeithiria andu a Gikoni Eric Bakita kuma na Ivasha kajira akotune sana ageithio ni mwarimu ni Njenga ageithika muno kuma kore Nibs akegeithike muno na nderega gutwira kaundu mwarimu Alan children's are like wet cement. Kuowe ni Njenga kuma korea anawagithio ni riri OCPD Njenga kuma korea Kareni no muthi niguo arareherwo indo by the way arareherwo kairitu gake ri ni karahika gugu muthi kwina ruracio twakimendithiria muthenya mwega na kihiko kiega ajeria riki maundu mau ri
ndimutware mwena bandi no ya Youngsters. Aya kuria Kareni Tothie riu ni ria wiguaga special ni njugitira special mena station ya mutera special matio kago te special niku riu rega mutware riu ku special kwa muthuri ugwitwo OCPD Njega niguo muthuri mwega kuma kuria Kabete na njira ndimugeithiria andu a Kabete muno ne mitambo-ini muno yes na andu no maranengererio mari wena muhotani aingi timo ahotani na aria maranengererio bonus bado yes John Ndwambe uthomere atatu ngethanaga na mundu ugwitwo thank you mwana ode na Sir Georges director wa MIBS mitambo-ini sana Bwana Charles alikule Kiambu alikule mitamboni Wajigi alikule Bakasi mena niko alikule mitamboni sana na Prince Charles na Prince Kim mitamboni na Charles Nyori na Jemo Gatogo kuma kuria Thika mechonjo sana thomothe yuthiite ndethana na mundu ugwitwo Timothy Gachucha Timothy ya thimu ni umwe wa hotani twambe tuigue riri aga njethi ungi twambe tu endelea wagithio ni Shirwa Uhuru Market gaithika muno ngeithanie ku Kameme na mundu ugwitwo Gikonyo wa thoko ya Kayole arauga ko tuned sana na Jerry wa Uji onake njira ngugeithie muno agageithika sana mundu ugwitwo Blessed Hunter arauga tu hamwe muno mwena wa Utawala radio ciothe iri Kameme asanta ketwembe tuigue Timothy kwero atia my brother Gotie kaulu ninje tagwo Fauro producer da kuhura kuma kwa Kameme haya urenda kugo cire Mr P eni gola vita boire eni atia yes riu nda kuhurira tondu we ndirero no waguthuka haria #466 hash ni ndikiguthukite ho ri maria kana ria kana ni guthukite ho muno oya gathanduku namba cigana gathanduku ndoya namba 5 ri ria muico ni ani ka ke kanyamu kega ngerete gukena niki kiuma thiini ni kadagete kia taitaro la 147 ya 147k ni Saturday gaku ni gakwagirira ka weekend gagete view ni ngerete gukena asante ni ra ndondera kimuthikiriria ndiri haha ugo kitengera ri ndukigeithĩrie Stacy muno no ndamenya Stacy kuja usalimike hapa iko pesa ni bale magaithie na mere tucemanie kiria hwaini dada mugeithika yocio Stacy uhoro kama muno Stacy hana atia gutire na uru ni ndiegecera kuria kwa nyina ndora ndaria kanyamu congratulations ni ndojarie hwaini kugurira kanyamu riu no nginya ngwethe ni namba gukira kuu ni abo ko tucemanie hwaini handu ni guteithia kubanga uria gucitumira sheria na masharti kutumika Timothy ugetikira kubangwo we wibange no cihuthire wega ngetikira kubangwo no ngiatibange asante congratulations ngerete biyo aigua Timothy wa ngari Isio era ngirigana ria 47 na geta Stacy akabono na kana make guturirira hena riri hena gitumi gia tumuge arenda kwaria nani tondu 147 tondu ni ndi mundu wa uigiririki niguo uma ona John ndirona ni aregana na uhoro ucio aire mutu akaiga Timothy cheza safe aota gwikora kiuga karerada aliniambia tufungue bushari tukaenda Murang'a aliniambia kona budget ya Githei menye kuga buna athuri matimiugaga mara ya mwisho nimejipata na 200 kwa mfuko sasa nauliza congratulations Timothy na aria angi othe marehote by the way mundu ehotanira 300 tukumumenya ithaa riri ringi John wa Wangari leta kitu
Onda wera mundu arutaga nikio kuma kwi Ngai mawira-ini andu makoragwo maimbite otakirima mawira-ini andu makoragwo maimbite otakirima Ugithie gucaria kibarua athaithana gukiriraga Ugithie gucaria kibarua athaithana gukiriraga na wakiona andu agukena rutago kinugunaga na wakiona andu agukena rutago kinugunaga Murio wakare ndenangitano takihu gikiriaku Murio wakare ndenangitano takihu gikiriaku Kukwiyuria asikasika ngita wae gatinika athekagai Keke kono ige gore gituri Ona mundu akiria ngima kinuguna gaina mutuli Ona mundu akiria ngima kinuguna gaina mutuli Naturia nawe murugi na ningi nawe mutenguri Nawe murugi na ningi nawe mutenguri Ona kona mure hawira kwa ngari alinangita Ona kona mure hawira kwa ngari alinangita Weyonere jamba gukena endirera inapewa pewa Jamba gukena endirera inapewa pewa Bana kana nimbesa tono nasia pewa kila mundu akitomilwa Ila navengani we bana kana nimbesa tono nasia pewa kila mundu akitomilwa Alikamba makenewa mapidambazu Alikamba makenewa mapidambazu Naomi toto nayonewa yabitango Naomi toto nayonewa yabitango Namochome namonewa mapidakasha Pewa waidando makito pewa waidando makito milwa Watu wa milwa Mana kana nimbesa tono nasia wasa kila mundu akidochoma Ila choma ni we mana kana nimbesa tono nasia wasa kila mundu akidochoma Alikamba makenewa mapidambazu Alikamba makenewa mapidambazu Naomi toto nayonewa jabitango Naomi toto nayonewa jabitango Namoachomi namonewa mapidakasha Pewa waitando makito milwa Pewa waitando makito pewa Waka Webazu Ekamina tutengangai ila divai maisa mona Tiliene makabinda kabakubonda Ekamina tutengangai ila divai maisa mona Tiliene makabinda kabakubonda Alikamba makenewa mapidambazu Alikamba makenewa mapidambazu Naomi toto nayonewa jabitango Naomi toto nayonewa jabitango Namoachome namonewa mapidakasha Pewa waidando makitomi Pewa waidando makitomi
Oh yes, mitaboine ya Kameme Kayo Kamwe ingĩ ciagĩtwo John wa Wangari na ngatho cia mwanya mũno nĩũndũ wa gũtwandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba mwene Ngarariga igũkũ ndani sana na tũgeithanĩria hau wa Prince General Shop Ngarariga matiumaga Kameme, asante sana na ũririkane kũrĩa wa star 466 hash mbeca no irathi na mbere na kũneanwo ũguo ndũgaikare ũtarĩ kĩndũ mũhuko. Box nĩ ithathatũ cagũra kamwe na ririkana waguthũka ho maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka wata wĩkora ta mũndũ ũgwĩtwo Timothy na mũndũ ũgwĩtwo Masi ndĩrona nĩ anengererio make merĩ ma 50 ũgĩe na ũrugarĩ wagwĩtana nginya date ũguo nĩ gwa Kameme Kayo Kamwe ingĩ tũgũcokereria Kayo Kamwe ingĩ o mũthenya wa Sunday ciehanda thinacara hwaĩ-inĩ o nginya thaa inya ũtukũ. Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who's being true? And it wasn't one of them line-crying chicken eyes. O nginya thaa inya cia ũtukũ. Nyimbo cia country Kĩmũrũtio. It was 9 feet high, 6 feet wide, soft as a downy chair, around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya, the Horseman, mũthenya wa Kiumia. Thinacara hwaĩ-inĩ o nginya thaa inya ũtukũ. Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend, the country week. Expressway nĩkũhĩkĩka, ndũkarigwo nĩ ithaa, ndũgatigwo nĩ ndege kana hihi biacara ya hithahi ũrenda kũhingia Kitengela. Patterns Driving School tũrakũhe confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety, ũgatuĩka a very skillful driver. Weyandĩkithie ũmũthĩ Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, weteithie Juja, Makongeni. Thimone 0705 050504. Tusherere our Facebook page, Petans Driving School and Computer College Kenya. Petans Driving School, tunakuja. Kayo Kamwe igana rĩmwe gaturu mwemwe. Kayo Kamwe igana rĩmwe gaturu mwemwe no kogatigagia Kameme FM. Kayo Kamwe Kameme FM. Mwendo wa Maria nikigikiwacokia kiuathirio kindiga itarĩ nakĩo nikindagia nakĩo kiu itarĩ nakĩo na wanjĩrire thĩ ndĩigana ta rũhĩ. Ngeciria ndũgendumĩre njũke nguone, ndona rĩihũire ningĩ ngetigĩra ing'ang'i. Wendo niwe niwe, wendo niwe niwe. Ndakwĩraga kaingĩ kaingĩ Maria, ithaga rĩa kuona rĩteaga rĩa mwene. Ningĩ ngakwĩra nĩ mũnogia
pajero nare unigwa inyarite pajero wana ta ng'ombe imeretie thambara pajero Dora okarira muno Mare guiteka matikere moi Reuni oranyenda no nigendo ngenyona Watonga de utonga ni uyo wale Maria Kitwale ona kwanyu niguo makonyite ogeni Kwena sherehe ni badide ya bazu ukaitupige sherehe Ala munyu sauke umune kwena sherehe ni badide ya bazu ukaitupige sherehe Happy birthday, Bazu, happy birthday. Happy birthday, Bazu, happy birthday. Nenda kuna manazobi ili kumoto. Nenda kuna manazobi ili kumoto. Ala musonga wazi umune kwena sherehe ni badide ya Bazu ukaitupige sherehe Ala musonga wazi umune kwena sherehe ni badide ya Bazu ukaitupige sherehe Happy birthday, Bazu, happy birthday. Happy birthday, Bazu, happy birthday. Nenda kuna manazobi ili kumocha. Nenda kuna manazobi ili kumocha. Happy birthday. Ala munyu sauki umune kwena sherehe ni badide ya Bazu ukaitupige sherehe Ala munyu sauki umune kwena sherehe ni badide ya Bazu ukaitupige sherehe Happy birthday, Bazu, happy birthday. Happy birthday, Bazu, happy birthday. Nenda kuna manazobi ili kumocha. Nenda kuna manazobi ili kumilwa. Ya kwa nayo mesinga ya uke yuke kirete kumi Nina mana mena uke
nunu ni manine ya kwana yo mesinga ya uke yoke kiri tite kumi. Happy birthday, Basu, happy birthday. Happy birthday, Basu, happy birthday. Nena kuna manasobi ndiko moja. Nena kuna manasobi ndiko. Baina ya kameme kayo kamwige wapi kule kuka nayo ogoro mwago na urikana kugudoka haria star 466 hash ushagore ka box kamwe okoro wi besha ine Narikana tu live kure waka Kameme FM official fan page. Yon shike goa. Kajira imitabo ina muno asante sana no tugeithanirie theka. Nawona gura wa theka. Gisinga cho. Kemwaki. Joka namo. Oh ni lovers. We kwadile. Ne mambe Olondo Vezi moko Wada Bakata Songa tama Ifike Mbakasi Wanjege sana Wahidra Naona leo makenirie Koikia aene dagana mutumia na githene thina nareire gwakwa na makunia oyo ni mugunda twagairwo ni aciari turi magei tarora mibagi irakinyira marigo cio ngoro Nindire kinanda ya kumwenda kuinagire o muthenya nawe thunguthage andu a uigwe njokio gakatika Unero warega umuthi kariri Stacy we Odeka udo Johnny aragambia gitai Ona Stacy anguka nayo. Eh? Ate ragambia te Johnny hau. Johnny nakere. Mundu uria igite gita. Periga na horo ucio. Rikana hari star 466 hash. Egoka ngunegererie besha na andu no marathie na mbere na kunegererio besha guthuka hari star 466 hash ushagure ka box kamwe no muthe ndemerire namba 4 na 6 hau ogwa niho munyaka uhana gukorwo ri
Mwage idio ni gitowero. Twageitheka MC gitowero. Tugucokereria. Wadungu oyo wathiko kuwete gikunia kinene uguo aya ne managu na sagada twara thoko kai wendagia managu thiko ici ni ndagurire mbego kuma kuria gwa tupande na ni ciringi 50 tu ngeci handa kimera kihituku na kai cibataraga ihinda rigana atia gukura managu thoroko saga cikuraga na wiki 5 nginya wiki 8 no ucio ne nduka-ini oyothe ya tupande by 1 acre fund mbego ne certified cia gikiro kia iguru igakuhe magetha mega na oho ni mahea mundu mataro nigetha warima ukauma na maumirira mega kumenya makiri uhoro wegie kurima managu thoroko na saga cera nduka-ini ri hakuhi nawe ya tupande by 1 acre fund wari na mutaaramu wa tupande kana uhure thimo 0800 723 355 tupande together we rise. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Tunaomba serikali tusaidie. Na mimi kwanza bwana yangu ni mlevu. Huku yangu ameniibia. Oda, leo tuna demand return of the Jiko we know and trust. Jiko Koa. Si Jiko Koa ilikuwa na trade pesa. Na hata ileti moshi kwa nyumba. Madam, Jiko Koa ni ile tu imebadilishwa jina. Saa hizi inaitwa Ikoa. Ni ile jiko mlikuwa mnaipenda na kuienzi. Ile jiko inatumia makaa kidogo kupika chakula kingi na inakaa. Walichukua kila kitu kizuri kuhusu Jiko Koa na kuifanya kuwa bora zaidi. Ikoa. Ungesema kitambo. Nimesema Ikoa patikana. Jiko Koa is now Ikoa. Now introducing electric stoves, gas, grill and cooking accessories. Upgrade today. Ikoa life-saving stoves. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Asante mitabini ya Kameme kayo kamwe geni geto Mr. P. Geto wagari wa Macharia. Ani Stacy. We. Yes. Na nwageithio ni maina Jipodoe kuma kuria Mathioya. Ndageithika muno maina tugeithanirie ugako Jipodoe. Mathioya. Mwana mundu gwitwo Martin Karogo wa Kagwathi akajira ndimugeithiria shirika othe Akagwathi SDA Church matongoretio ni Pastor Kenywa na nwageithio ni mundu gwitwo Tito wa Nyeri. Ugatwe hamwe muno. Tiga Tito wa Nyeri. Etagwo Joseph Gathu. Na urathoma. Kinya indo cia guthoma ndirahota. Ndukamake. Ni Gatito Nyeri. Twi hamwe muno geithia iretu acio muno. Ariko. Ni inyue murageithio. Iretu acio the atatu. Stacy. Wageithio ni mundu gwitwo Samiku Makoria Muiga. Tegeithia Shiko. Agetia rwimbo Shiko niwe? Ni njugire njetago wa Jiko. Ukuri. Microsoft. Kamake. Ndiaha. Undu gwitwo ukwenda atia? Ithare tu thimu. Ithare ri ntwoye thimu. Toria demo direct giria ndiramu direct mwanjitikiria demo direct twoye thimu. Yes. Mwire guku kuhingukite kidogo. Riu ahura thimu ugetia request nini tukumubanga twina John. Ona wakiigwa ni request nini ni jeshi ya special. Ni jeshi ya special. Okay. Kimere namba cia thimu. 0702966122 kana 0702966126 kana 0733340101. Na wadu wa diaspora ri WhatsApp 0769
706 106 0769 706 106 ino ni WhatsApp ya andu a diaspora. Haya hinya. Hello Kameme. Hello. Yes. Paulo. Kwero atia? Ukire orwe. Nike toke inde goko mwana wa mainga ba to bahati na kuru kaute. Bahati mwatokeria ki? Goko twagirete tukarora hamwe. Leo no eri wo mothe ne muthenya uria mugitwiraga twi. Hello Kameme. Hello. Yes. Paulo. Yes, kwero atia? Wakire na orwe. Modo no. Goko ni paraizano. Goko ni paraizano riri cio. Eure. Hello. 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 Ndirakuigua. Hello Kameme. Hello Kameme. Sire. No ti. Bendore ni kieka hogu. Stacy. Hinya hau. Basa wakahinya hau. Rĩu nĩ ciũke. Orera. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Hello. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Manpi. Kwero atia? Kwa rada mtu wangu. Utina kauri mtu wangu. Ndoage kija chogoro ni chachabe. Ya. Ndoage kija chogoro ni chachabe ukasema ni nagesoke kana ke moto kia tuzike moto kinene. Kwero atia ke moto kinene. Tako makua tora makua goko baba itu. Goko no heho. Kono kwehubania twehubanetie. Kai hone kaijo muno. Riu nie rwimbo kwenda utuhure tuigwe na andu akuria gwitu kagio kuria gathaka ya nyina aricie nenda hure rwimbo rugaga kimundu gikiuma kimondo gikiuma tuigwe na andu othe macambe kina Kameme muriende muno reke ngwire pi tugaicokia ngatho Kameme ni mwehotanire reke ndimwire nginya guku kana iru guku ringi ciothe nginya mikawa niguo guku no Kameme wanjiko mwana maitu kuhana atia Utire na oru no igwara kwiraga we maiko tumwendete muno Ngai aturi arathimite Kameme na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta agaithikio haria ari ndimwendete muno. Thank you. Hello Kameme. Ni aringika. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Mr. P. Turaria nao kuma kwa kwero atia? Kwega fiyo Morin kuma Saudi Arabia. Saudi Arabia mwatokeria ki? Goko no rugari na minoga. Haya. Gaitheria Liza na engineer. Umere oria turaiguithanirie ni ndiraruga keki. Rwimbo kwenda ruriku? Wira John yadokerere rurwa nie ndireke nada. Yora kuma Saudi Arabia. Hello Kameme. Kwero atia? Bwana atia? Turaria nao kuma ku? Eric Bakita. Eric Bakita kwero atia? Utire na oru. Ukwenda kugeithia u? Goda kwedi mashabiki mothe goda kwedi ya Jessica Hunya, Grace wa Naivasa. Wa digital. Peter wa Wangui. Na joke geithia makanika by the twaira makanika hogo Naivasa. Niguo magaithikio the rwimbo tumathakire ruriku? Tumathakire ruru rwa riri. Kariuki wa Kiarutara. Kariuki wa Kiarutara ruriku? Reke turimo. Sawa, asante. Thank you. Hello Kameme. Hello. Chairman gura wa Thika. Yo. Thika kuhana atia? Thika no heho. Ati nene yo ni kanina hau atigarite kanini gakanino no rwimbo ruria turaga hau ni John. John ameigateire heho yothe.
Ni ntuthiite uguo ndahutirio rumwe rwa ndemethio Wetagwo Thona Irananga. Thona Irananga. Haya rukinyire u. Toko yugo na timu ya Matara Sacco ni tamu. Kaithu cia kiranga ngina credit nacio. Hello Kameme. Hello Kameme FM. Hai, sio dari guku. Mia. Gai, ni nini unauza 100? Moja. Hello Kameme. Doalie. Wa 100. Hello Kameme. Paulo. Yes. Kinya goko Silver Mystic Garage bypass Ruai. Yosio. Sege Jesse. Jeshi. Wangare wa majaria. Yoyo nie. Tũngĩthoma rĩtwa rĩo kũguo werawe. Pole. Arĩa mũthuri. Arĩa tũgũcamania no ũgakunywo matũ. Si nimesema pole. Nĩ thayũ. Stacy. Nĩkĩ ũtarenda kwaria na mama guo? Acona ngwetereire ũrĩkanie na Wangari. Rĩu Wangari ũrĩa aranjĩta. Tamakage gwĩta Jeshi mbere ya andũ. Makani kothe mokira nduka-inĩ nginya nĩ maigire thuba na thĩ Wangari nĩ ũrĩa John ndatũtwara wega mũno. Thengio. Ni ahũrĩra rũmwe rwa rĩrĩ. Na nĩ ngwenda rũmwe rwa John Ndemathio. Rũrĩkũ? Njata yakwa. Njata yaku. Sawa, asante. Karibu. Hello Kameme. Good afternoon. Kwerwo atia? Ina tawa parodu wa thayo munyere wa mbari wa Kabati Center. Bari ya twĩgũthikĩrĩria no kũmwendea mĩaraho mĩega. Thengio, rwĩmbo ũkwenda rũrĩkũ? Rwĩmbo ũrekeria gũtiara itonde igua nĩ cia mũthũngũthoi. Ndĩmwĩtĩra mũrĩ kona cia kĩgoco. Nĩ sawa, tũgeithanĩrie Kabatini. Noguo gwĩka my brother, thank you. Hello Kameme. Hello. Yes. Rĩtwa nĩ Grace Gaiduma wa Gabriel. Kuma kũ? Kuma Luton, UK, in the market. UK. Ndĩraruga haha ngĩendagia. Ni mwambe mũngeithĩrie nĩrĩ Wanjirũ wa Gaithumo harĩa aikarĩire. Tiniru mau gwitũ. Mũngeithĩrie andũ aitũ othe mũcoke mũthakĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ũtũũro mũritũ. Rũtara. Rũtara na nĩngũkena. Asante. Thank you very much and have a good day. Same to you. No tũgeithanĩrie UK. Okono kwanyitana. Hello Kameme. Hello Kameme. John. Ikia Doine dagia mora mati mosie Ogide ne dena Daire wakwa na makonia Ejo kagera tene Tone kanai na tuta ideke Wena we watiwo Musibira waku ni kuruja Oye niendire kinanda Yaku mwendo ngoinagire wa muthenya Nawe thukuthage Andu awigwe njoki ugakatika Eni Jesa wa Muthithi Jamba ya Muthithi
huti thina kuria andu matari mbugwira we niwe omwe wao tondu na ingikura nduiguaga itakirore wone ina ni ng'ombe ĩrĩa nyendagũrire ndĩonaga mahuti nĩ wĩra-itie ngingo ta thwariga oiye niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ hau igue njoki ũgakatika ũgathũngũtha ithe wa gĩcoki aya mwarimũ Mbũgua ũyũ nĩ mũgũnda twagairwo nĩ aciari tũrĩmage tarora mĩbaki ĩrakinyĩra marigũ ciongoro njoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora tondũ ndũngĩhota kuoya rũhiũ mũcerere tũgwacĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika eni Mr. Mbũgua salimia mama Gĩcoki sana o hau Thika tingĩkũra cambe mwe mũratana ngano tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũkĩona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo ini nĩ ndarega gũcucinwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa wĩgirio na mboco cania nĩ arĩca ini nĩ ndarega gũcucinwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa wĩgirio na mboco cania nĩ arĩca Yepa Bagothini atea maendia oigatho nina ndingĩrĩmbo mũrata nĩ ndĩrĩ o mũciĩ ũkĩona wega ũtuke matatũ ĩgũkuaga mbũkũrwe na Thĩka ineno njĩragwo nĩ ciari akwa niĩ ngang'otha atĩ tegithi cia Thĩka akwa nĩho cigarũragĩrwo ineno njĩragwo nĩ ciari akwa niĩ ngang'otha atĩ tegithi cia Thĩka akwa nĩho cigarũragĩrwo Saya Shama Shama Inakorisi bengi mena nyama Gĩkũyũ igiri atĩrĩaga matharigo Tahũra mbica ũrĩa ũhũthĩtie kũndehere rũme kĩmamo-inĩ gĩakwa Gĩkĩũra gĩakora nyoka irima-inĩ rĩayo Ikoteguaga atĩ no kũmerio mũnye ndikĩmeragio Gĩkĩũra gĩakora nyoka irima-inĩ rĩayo Ikoteguaga atĩ no kũmerio mũnye ndikĩmeragio
harĩ bata tũtigane ũigatho nĩ tondũ harĩa ũnjerekeirie na irima tũgĩthĩnjano cinakue ciaku arĩa harĩte icera-inĩ ndikomenda ireke kuohore ũkahota kũrĩa maica ingĩkũgũtha niĩ no ngĩkũmunyire njoya ireke kuohore ũkahota kũrĩa maica ingĩkũgũtha niĩ no ngĩkũmunyire njoya Idhawanidali maindia woigatho nitingĩkũra cambe mwe mũratana ngano itondo nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũkĩona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo ini nĩ ndarega gũcucirwo wendo noki indiri mũikambo rĩ wĩigio na mboco cenia nĩ arĩca ini nĩ ndarega gũcucirwo wendo noki indiri mũikambo rĩ wĩigio na mboco cenia nĩ arĩca A daring superhero in Ghana. Penzi la kipekee kwenye Unbreak My Heart. Sisimka na Indian drama ya Every Girl's Dream ama uzame kwenye penzi la kichina The Legend of Shen Li. Pia tazama dating show nambari 1 ya Hello Mr. Right kwenye Rainbow TV Plus saa 2 usiku kila Jumamosi. Lipia subscription yako na ufurahie na Star Times. Nunua DTH decoder kwa shilingi 2999 na top up ya shilingi 200 uenjoy burudani tosha kwenye Smart Bouquet. Pia unaweza kulink decoder yako na Star Times on app uenjoy burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. We mwathani onokia na ritwa rĩaku kayo kamwege kameme igana rĩmwega turumo ĩmwe kameme cecenito kameme noko gatigagia kameme igana rĩmwega turumo ĩmwe kameme rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Iwe mwendwa waile wendo nokinjira utuire unyendete. Asante rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ gwĩtwo Queen Jane rwĩtagwo nĩ ngwendete. Nawe ndumenyaga nĩ ũtamenyaga nĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ mwĩingĩ niĩ ngetwo Mr. P ĩtwo Wangari wa Macharia na niĩ ngetwo Stacy. Gũkwambĩte kũnyitana kidogo makosa kidogo ilikuwa imefanyika kina nawambianga mimi ni producer mwagĩithĩ nĩ mũndũ gwĩtwo George Ngugi akanjĩra tuned kuma thĩinĩ wa KDM 587M Matara Sacco kanjĩra hingũrĩirwo Kameme Mo John ndĩrakuona kũgũra na unao Magical Thaisi ndiretwo Stacy. Point of correction. Aya, online ndirathoma comment cia mwena wa Facebook. Yes. Kwena Nicholas Getao arauga Shipu Kajiado well represented. Ithomaga ũguo. Michael Mureithi arauga mnasikia hiyo gitaa nyinyi. Arauga ni moto sana. Wanjigi umwe arauga mambo ni live. Nicholas Getao arauga nicheze thina wa subukia. Thoita motherboard arauga etuned muno rukwaro wa watuko Bazenga mtakatifu hena Lex Dairy T hena Teacher Jenkins kwa Mwagi kwa Ruben othe marauga metuned muno. Ni kwa Ruben kana kwa Beni? Kwao. Kwa Beni. Daruta kwa Ruben. Ruben no. Ruben no. Ngemotiga. Ngomwera. Ruben mwamenyanire ri. Jaru yako. Aya, tuwe thimu igire Wangari turikiririe. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Paulo Budetisa. Kwero atia my brother wega ta wega. Wega ta wega gũkũmũkiona na ngora ũtira kĩmandaya. Yes. Bakajita enemy after one. Kana ya ngora. Wangari. Yoyo nie. Kwana ate bana itu. Kwega muno.
Ngairia kaire tukauga gwitu mawira. Esi. Yes. Kwana atia? Gutire na uru horo. Koko kwalite koko ndo mwana itu. Kai ona gukuma. Ageireria jamba icio cia marehe na cio. Ndagirika ko rwimbo ri. Rwimbo mũngĩ nje ndĩrarũrwo Kariuki wake aruta na irohi-inĩ kĩa wara ri. Tũiguĩra mwetimu wa aruta wĩra mwega mũno kumwena wa Mathĩra ũgwĩtwo Coro arĩ haha kĩa Mariga. Na njamba ĩgwĩtwo Robert Kanji. Na macambĩki othe a mbura wathĩka mũnjĩrĩ wa haya maikara mũtambo-inĩ kinya ndũng'ũ wa Nyambura. Kabisa, asante. Katobe turekererie neyo. Tobe turore kana uko ne kwagirira. Niguo. Hega. Wenda dayo eto kinyaneru nakayoka moige tokenita usiwache gizani. Atiriri, wewe uguraga token cia thitima ri. Hii ni wewe tini unafatara ku update token mita yaku. Uhoro makiria, ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Chuma mothi mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Wara nyama choma Nyanya kinya thinacara cia hwaini tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya mosi tutekũbacwo tugatigĩrĩra rwĩmbo rwaingĩra nginya o harĩa ho Kĩgonyi nĩ gatuke mũndũ aka wa Kasungura Suka nake DJJ agakũihũrĩra Nyama Choma Mix Kaboom!